Wagi wa thukuru cia secondary ti undu mugeni kuria ikaria mwena wa Gatuanyaga Thika. Kuona gutiri kwagĩa thukuru wa secondary mwena ucio, undu uyu ugitiga arutwo aingi magitangika ni kuria maguthomera kuona mathiaga gwetha mathukuru kundu kuraya, undu uria ucungagiriria nginya amwe gutiganiria mathomo mao. Ciukiraga utuku thaa 11. Thaa 11 ri guku ni kwi nguo, kwi hiti, mwana ucio umagara ri muciari atigagwo na kieha. Uyu haha ni thukuru mweru na uria wakirwo kahinda karaya kahituku, no na thengia wa thukuru ugukorwo wakitwo gicunjini kia mugunda wa eka 22. Gutire uguni ukoretwo kihe ikari mwena uyu kuona nduri wahingurwo. Aciari riu makiuria thirikari ya kaunti ya Kiambu kuhingura thukuru uyu, kuria macakaite kuona iritu makoretwo makiohanda maria nini ni wagi wa mathukuru. Tariu nie ndinake wi secondary, ndinake urikitie na ndinake wi form 2 riu, na mathiaga munyo mix na ni haraihu muno, no ngirora mithire yaho rucini hatikoragwo ngari, uguo maninda kumaguru. Ona ni challenge. Kuringana na aciari aya moigite ciana ciao ikoretwo igithie makiria ma kilomita 20 gwetha thukuru, undu uria ucungagiriria aciari guikara na hahu magikwira ciana ciao ciahota gutharikirwo ni nyamu ta nguo iria cikoretwo cikiagagia na kuraga ikari mwena ucio. Thukuru ino January egoko eredi tafadhali rehe ciana cihota guthomera thukuru ino. No ona kurio uguo mubunge wa gicigo giki Patrick Wainaina naugite thukuru uyu ni ukuhingurwo mbere ya mwaka uthirite na niguo kuhekanya arutwo mwena ucio gukorwo magithii na mbere na mathomo mao. Handu-ini ha Kameme TV ritorako ni Wangui wa Wanjiku.